gaithe kio tio the na watene na tene kwa mahoya maito ni ndu wa muru waku uria urikitie gwita aturanie nawe umuhe utheri gikeno ona thayu aroki nyambere yaku ethengeirio mawihia make mothe na aturanie hamwe na atheru aku tene na tene utheri ni uria werire Ibrahim na jero ciake jihokeku umufaragirira na ruwendo na muthenya uria munene wa iriukiro na utugani munene umuriukie hamwe na atheru aku umuhera mawihia make mothe na umuhe uturo utathiraga uthamakine waku tukuhoya uguo ni ndu wa Kristo wathani witu Martin Kihara urotwarwo ni araika nginya ikenero na ugikinya kuo uthaganwo ni aira orage na umagutongoria utonya mucii mutheru wa Jerusalem araika aria aini makwamukire na mwene Lazaro uria muthini urogia na kihuruko gitathiraga we ngai mwenetha uria uhurukagia mioyo ya etiki yaku urathime irima riri na wathe muraika waku mutheru arirangire na Martin uyu turathikaho ohorerwo mauru mothe nigetha ature hingo ciothe akenanagira na atheru waku tene na tene Yudu wa Kristu mwathani witu Baba witu uri iguru Gaithe na mwana na moyo mutheru arohurukia moyo wake na imere ya matwini Gaithe na mwana na moyo mutheru arokenia moyo wake na mutarariko mwega wa matwini Arokumio ithe na mwana na moyo mutheru na higo ciothe na magana ine mamiaka Baba witu uri iguru itwa riaku ni roiguru uria ukwenduriku guku thi turarika guku iguru utuhe muthiri citu cia utuigana na utuhere maihio maitu ndore ithuĩ twahagĩra arĩa matũhĩtĩirie ndũgatũhe maitithia-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩguo tũike guo nĩ ngũkũgeithia maria mwathani arĩ nawe wee nĩ mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime Maria mũtheru nyina wa Ngai tũhoere ithuĩhia rĩu nĩ ndĩra gũkũ gwitũ arokũmithie na mwana na moyo mũtheru ririkana Maria gũtirĩ mũndũ wa kũhoire ũtangĩri waku kana ũguni kana kĩa kĩimo niĩ na niĩ ndamenya ũguo nĩ ngwĩgirĩtie harĩwe maitũ Maria ndakũmarĩtĩra na ũheri mũnene amu ndĩ mwĩhia nĩ ngũgũthaitha nyina wa Yesu njugĩre ithana ndũkarega ihoya rĩakwa ũthikĩrĩrie na ũnjĩtĩkĩrie na tha ciaku nĩguo tũike guo arokũmĩithe na mwana na moyo mũtheru akĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩguo tũike guo kwaya rwĩmbo Janet mutikapo goike ne togoikaneria ture hamwe Sam okay enateri sawa sawa togoikaneria ture othe hamwe maita matatu father atithia tumeikia maita matatu kwaya kwaya no tukinyitanire ture ithuothe thĩiniĩ wa gũikia tĩĩri na nĩgetha mũrũ maitũ akĩhurũke thayũ tũkĩririkana wega mũno
haha tutire na kihara wa githu na wa kihara wa gathua twina mwiri wa kihara wa gathua nikuga moyo wake ni uthiete kuri uria wa mumbire koguo ando famireto yomererie tuke tuketie tiri uguo kwaya matoheru ibo kwaya toheru ibo kwaya toheru ibo aroni Nama thank you tuthi na mbere na guikia tiri yes ni ihenya ihenya ukaneana giciko igi Naitwa Charles Gichohi kutoka pande ya Nyeri. Nikakujia pande ya R.I.P. Pande hii. Nikukuta gukio nyitu ya horo wa kia mugu yu. Mulatana kia yalo mwurukia kwa. Niguo. Ketugi ya huro kio horo. Ketugi ya huro kio horo. Ogera atia dua family.
ugira ati andu a family andu a family kai yaro mahihinya ni maguthie kunene ni makuona maundu manene ini wa muturire niguo niguo wathe no ihinda inini na jirano iyo niguo magena mwishiriri na mwene wa maundu urigoro makiria moguo muthuri ucio wao arithe wao niguo ari mama wao ari kazini yao ogu arekite niguo na matwarire wali wao na kurugamia maundu maiho na maundu maitie niguo no kugia maundu mega maragia na magukora na maguteithiria Nyauti zaira munene unaguthia wa kutulongoria bururi ona kunyitania andu a media na kumtaira ati bururi mugima atirai niguo ajaro mweka era amen na ndirikane ba meisho niguo ona inyu mukire kunyitithira thengio muno onawe ukire ndukirathimirwa hau yes yes niguo niguo ndakena aya thengio nyamekega eh niguo bye madam aragiria kaundu atwakanya muno ri aha okay Это дело.